koima ho agathondeke hihi akagagirie kagagira tugakenda thini gathie kiagiraga okwagira o uria turathi tugithondekaga maundu no tutia gutwika andu akuiguaga gutwika mundu wa ngurani tari uru atumia aria matindaga wira wa guthie makigeria gwicenjia nginya shape ya mwiri ena thina na gukorwo anga ni muceke muno ni arenda kuongongerereka ena thina na gukorwo ni mutungu muno hakuhi andu aria raihu meciria gwiku hakuhihia na niki andu aria raihu aingi ukoraga makungite tondu they are not comfortable with being taller than everybody else nginya metagwo murefu angi metagwo kuraiha le mundu ucio ringi akaiguaga ndari comfortable na kuraiha gwake tondu andu aria angi othe gutikiri woraihu wake yes ukoraga nginya mubuto wake ni okagirira karumo haria thi nigetha muigane kuraiha kou gwaku no gutwike uteithio kuri andu na njira nene he mundu wari muraihu haria haitu stage ya Njoro riria matatu ciaku ciari na keria aigagirira murigo keria iguru matatu iguru arugamite makanga maria mange makihaica kagathi nigetha anengererio murigo we awoya gathi akoya akaigirira keria akaukindira gakona-ini akoya ongi ageka taguo nundu uria ari muraihu uraihu wake agatake advantage ya uraihu wake yes akowi mukuhi muno ukuhi ucio waku no utwike interesting nyonaga andu angi akuhi makihuthira ukuhi wao gutwika entertainers yes aka dance na andu makona ke dance wega ya Drika kamwana twathomana ko twi high school tondu kari very young twagetaga kid na ndie kuri agathire no ni akigimarire na akinera gitwika mundu munene no gokitege kanini kuri arutwo aria angi othe gagitwo kid andu othe magetaga kid to kahanaga kana gagiteka advantage ya gukorwo niko kanini muno gakerutaniria muno gagatwika mundu mwega you know nginya andu othe tondu riu ni amenyekire muno ni andu tondu he is unique no ko kahana tari kana you see ungithie handu mwarimu mucio wikore nowe wiki watwika ni wakura kuri andu acio angi othe uigue magwita muthe tiga bara you are unique in that environment thini wa gakundi kau yes na wiki uria muthuri ni watu waheo gitio kia muthuri ikoria muthuri agirirwo ni gwika you are different thini wa that environment ikondo mwega ugutumwa andu acio mone kweli ona no mahe kiugo kia kumateithia umere na reke indi mwiri andu ethi thina uria mwene guihinda riri ni gutengerania no tonga na murenda gutonga wandikwo wira umuthi utonge ta mukwandiki utwarithie ngari ta ya mukwandiki uikare nyumba ta ya mukwandiki it is not possible jukana withiraga na rua itikira igukura gradually tiga Adamu na Hawa Ngai ombire marukirugama mari andu agima andu aya angi othe aguciarwo mwarimu mucwe tuciaragwo tukanjia day 1 tutari magego ukagamba ngwe tugathie mundu akaraiha toguo ndauga murefu akoragwo muraihu ugacoka ugakinya handu ukanjia gucoka thi what goes around comes around magego mothe makoima uria waciaritwo wikinguru kagia kinguru uria waciaritwo tari njuire ugakora njuire ni thirire hakiri gacoka handu ndurona hakiri gakinya handu andu makanjia gugwiciriria ikavutika niki tondu guo niguo Ngai athondekete muturire Yohana ni kuma kabegu growth is silent kabegu gakuraga kahora nginya gagakorwo ke very tender takana kanini gakamenyererwo gagakinya handu muti ukanene ho haicagwo ni ihi hagakinya handu muti ucio ugatemwo twike uteithio no kagwa na murumo munene growth is silent no anake itu thiko ici marenda gutonga andikwo muthi atonge umuthi muini aine rwimbo rucini akiuma studio rukorwo ruyo ni andu othe rukorwo Facebook yothe niguo rurerorerwo no growth is gradual you see wariria anake acio guo mwarimu mucio ri na niwe watwika muthe gatagati kao ri andu othe magakumaka ni uhoro waku muthuri ucio na uge muingi atia no ndio anake maraiga muthuri ucio na uge muingi ri haria athuri angi no ukorwo na nduri merio ungikiuga ati ang'ania me haha no ni wathie handu watwika ngurani watwika advantage ya undu ucio yes nona uguo ri haha turathoma tukona atiriri ati Caleb tondu ari wa roho wa muthemba ungi Ngai arauga ati ari mundu mwathiki he obeyed God yes na agiathikira Ngai na akihoka Ngai fully nikio Ngai arauga ni mundu uramurumirira undu uria ungi turakora atiriri
ari mundu wa witikio munene na ni etikitie ni mekuhotana kinyume nacio twathoma matumire ciana cia Israeli irire na kei utuko mugima maigwa kuria marathiaga gutingithiika na riu ningere he was committed to the cause mundu wirutĩire undu-ini ucio wi mbere yake agituika mundu wina rohonge ari mundu wari muthingu nake akiheo kiheo kia mwanya muno mena Joshua ati no meguthie kwigwatira bururi wa kiraniro riu ni hega muno na Inooro shesheni hakuhe nawe.